Namba nene ya Akenya arĩa maingĩraga nduka-inĩ cia wendia wa ndawa matarĩ na marũa ma ndagĩtarĩ matikoragwo na ũmenyo o wothe ũkoniĩ mathĩna marĩa macũngagĩrĩrio nĩ ndawa ici thutha-inĩ. Ica ikuhĩ, riboti ciĩgiĩ mũtukanio wa ndawa iria irahũthĩka nĩ ekinaĩ kũgonia na gũcoka gũbora mũingĩ nĩ ndereti ĩtumũrĩte ciũria nyingĩ arĩ hamwe na nũ ũregerete wĩra-inĩ na ũrĩa ndawa ici cikinyaga moko-inĩ ma mũingĩ mũndũ atarĩ na marũa. Ndagĩtarĩ Joseph Kathare agĩtarĩria ũgwati ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ ndawa ici thutha-inĩ. If you get an overdose of mchele that is so called, you are expected not only to have effect that day, but there are also permanent effect. Tiga kũigua nĩ waigua homa ũrĩa ũrarwarĩte ũrĩa nĩ warwara homa na nĩ waigua mũgongo watura nĩ ũndũ nĩ werĩirwo ndawa ĩna nĩ yatithĩtie nyina wa ng'ania ĩ nĩyo ũkũgĩra aca. Kũringana na ngwatanĩro ya ene nduka cia wendia wa ndawa bũrũri-inĩ, kwaga kwa mawatho mahiũ sekta-inĩ ĩno nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie kuongerereka gwa ciĩko ici. You saw the other day you have a penalty of 5,000 from Cap 244 for PPB. 5,000. You know, we need to make it so stiff such that whether it's the victim who is buying, whether it's the one who is buying, who is distributing, who is possessing illegally, distributing illegally, there are penalties that can make sure that this kind of practice is stopped. Ngwatanĩro ĩno ĩkoretwo ĩgĩthugunda mĩtaratara ya kũgacĩrithia sekta-inĩ ĩno arĩ ta njĩra ya gũcaria kĩhonia, makiuga nĩ meharĩirie kũgĩa gĩikaro na thirikari oro ũndũ ũmwe na honge ingĩ iria iramataga wendia wa ndawa nĩguo kũmahe mendekithia mao. It is the responsibility of us, the PSK, the PPB, and the government. We cannot solely blame the Wanjiku. So we need to make sure the systems are working. Ona gũtuĩka kwa ihinda rĩrĩ ngwatanĩro ĩno ndĩrĩ na mahinya o mothe ma gũtacũkĩria ikinya marĩgĩtarĩ arĩa manyitĩkana makĩagarara watho, kwa ihinda rĩrĩ marathugunda mĩtaratara ya ũrĩa mũingĩ ũngĩhota gũkũrana endia etĩkĩrĩku a ndawa. PSK has been working on a Green Cross accreditation system. It is a registered pharmacy that has met some standard, that's run the way it should be run. Make sure nĩ wona indo ithatũ: nĩ wona health code ya kuma Pharmacy and Poisons Board, make sure nĩ wona kĩndũ gĩa kerĩ, nĩ wona kĩbandĩko kĩa rĩtwa rĩa mũndũ, ũgakora mũndũ nĩ andĩkĩtwo rĩtwa Dr. so and so na registration number. Make sure nĩ wona kĩndũ gĩa gatatũ, nĩ wona atĩ hena marũa. Ihinda-inĩ rĩu makĩhinyĩrĩria bata wa ataramu a ũrigitani na endia a ndawa gũtigĩrĩra mbere ya kũhe mũrwaru ndawa nĩ ataũkĩtwo wega gĩtũmi kĩa ndawa iria aranyua, mathĩna marĩa macũngagĩrĩrio nĩ ndawa ici na ũrĩa angĩona ũteithio wa naihenya thĩna o wothe ũngĩyumĩria. When you find a patient with 11 drugs that is supposed to take 10 classes of drug, and each drug carries 2 tablets, 22 tablets on a pump every day, who works with this patient? And each drug carries a side effect. Maya magĩthiaga na mbere, aruti wĩra atandatũ kuma thibitarĩ nene ya Kenyatta nĩ makinyirio igoti-inĩ ũmũthĩ magĩkũĩrwo kũiya ndawa cia mũrimũ wa kansa cia mũigana wa ciringi mirioni 8. Atandatũ aya nĩ mareganire na thitango ici kũrĩa marekereirio na bodi ya mũigana wa ciringi 500,000 rĩrĩ igoti rĩathĩte wakiri wao Daston Omare kwandĩkithia cira ũyũ werũ thutha wa gũtetia thitango iria irahũrĩtwo kĩrore nĩ rũhonge rwa borithi handũ ha wabici ya mũnene wa thitango cia mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa.